Ukamwira ni kwani white. Yes. Angalia ukorie warutire kukamura ngoja kwanza. Kwani white. Ngoja kwanza. Hapo ukinye ikinya wewe botigana na kwenda amirutire. Ndio ukaruta kinya renge ya kuhura kagoti na haho guo thutha. Tondu ndio kire na kagoti urakaringa uguo. Uthiururukite uguo. Gecoka ko yakaguru kamwe uguo. Gathiururuka. Nere ya guthigithia. Ndio umeona. Thina hao kina tari mugatoreki. Naga tari kwa ya master. Kila wakati. Nenda sometimes you take her. Ukamutwara handu ramenya ati gutire mundu no umui. Gutire na andu maramumenya. Yes. Ukaruta master iru ku. Wake mwira that is it. Ukiraga DJ. Yes. Right. Yes. Ukamwira that is it. Yes. Nigetha sometimes ndega ukana miaka. Tondu ndoi kwa twathie kore iguru ndoi uri okerwo. Nigetha ndikanerire ndika maundu maria mothe ingirireria mangituma ngoro yakwa ekene ndi guku thi kaundu Jackie agweta hau rwimbo-ini ruu rwake na ka distract tondu ndakandirikania undu nderitwo ni mundu arauga atiriri Jackie na Anisa couple poa couple no couple kata couple poa couple poa ni onena on matwaranite oguo no onaga ati nginya couple poa no onaga ati nginya etagwo ati they are proportionate nginya no magithi oguo tu ikorwo ati ningi ati mutumia no ara audi muthuri nake ahana kiria katuthi pit mahano couple poa couple poa etwaranite oguo ona yo kaiguaga wi sawa wena mundu ucio no ndi kuri athuri orureke ngwire mutabazagitwarana na ndo either kana kanitha-ini kana kumatitu mathienda gutwarana hataki yo story ukarigwo kandike kwanja wa muthuri ucio anginyitwo tari ya mutumia mwanjirire hindi mwe angiakwirire barabara ya Kiambu Road marenda gukira mwena ore wa bara na mena muthuri wake no handbag yakire no muthuri wake riu akire mutheru gwenda taina igoti na ni gukira marakira no anyita na akimunyita guoko nigetha makire no anyita na ngari ndo ni ukite handu ha munyite guoko riu nigetha muyuyire kwagiriire ri akimurekia guoko gatagati wa bara akimurekia guoko egori to thuri to nginya magithie kanitha muthuri athiaga mbere tigothie mbere aumaga na maithikiri muthuri akauma na maithikiri akahura itanga akahura matanga mere akenywa iguru na athie kanitha ohereire Bible na haha thutha kana haha mbere ndwike maithikiri cigateka haha mbere akamicuria hau kahura matanga arathie akainaga rwimbo rwa muthenya uria ngakua konyonyera no ngirereka ndenda matwarane na muka hataki yo story na thikindu mekanire no ni kuri andu acio by the way ndangenda nginya na kunyitwo moko ndikane ne thithi mari kana niki makoragwo you wonder ndumenyaga niki matarikagia tondu ona gwakinya ati no guikara nginya metha-ini ya kuria ri matienda maikare menda guikara tariu menda guikara mwena maroranite matingiikarania te mariganitie nduireke ngwire gutiru ndukoragwo imwe gataria murarera nyina ngarera murarera na hau njari tigai guikara muroranite ikaraniei mwena umwe ikaraniei nigetha irio ciaku ri agakurorera mwana ora no agekurora ndugakirie ngi tondu ti kwega thiku ici kuria ngi na mwena ke au ni gukurorera muikarite mwena umwe ungika mutumia aku mwena uria na uikare mwena uyu ri ona aria moka monaga tari strangers kogo ni hitaide murame mendo mekorana metha-ini imwe kogo riu ni kwaria muraria muroranite oguo henda mugaikara mwena umwe on the same side no ndi kuri andu matendaga oguo ona urigagwo karigwo atiri nyumba maikaraga atia no urigwo maikaranagia atia no na guku nja nginya kanitha-ini matikaraga giti kimwe asa and it's a church ona kuingirania kanitha kana kumania ndangienda gudare uti handu kamona mari hamwe ndangienda ona hindi otuikite ati taru tuge ati wina ciana murathie na ciana ri we woyaga karega tuitwo kwanyu ugakinya manene wanyita mundu arakinya manene ndangenda mutwarane na hindi o mutumia ringi na ciana kana ona kori ni okire na ciana ndungenda kumukuithia ndungenda atia ukariga gwate andu andikike mariaga ta imagine taru ni atia ni kari horo mwega atia atari ukata mugikiraniria kuria tauni cia Thika nyina ngaria kunyitite guoko umeshikana na maita ndukana munyite guoko ugareka kunyite akushike wanja yashike ugareka kunyite nigetho mugathie mukirite bara kumukiria bara ukarora wega no ndungituika ati kata ati mwaimania nyumba na nyina wa ngari mwathie kanitha na nigukira murakira na hau wewe mita 6 kuria mbere ni umuraga ati
Oya no mume ucio ndamenyagirwo wega thairia nginyaga ukora mitha yambiriirie ayo we nawe niki na koraturwo uramuikia ciugo migunda iteta tu mbere ukimuragia karaturwo riu we nake no kunegena aranegena akiwa ari ithe wa Wangari nake ndakenda tutwana ndendaga atia mwakinya kanitha-ini mutigikara handu hamwe we ugathi ugaikara haria mbere agoka we agikinya hau tondu riu ringi we ukiri na gate kanitha-ini ona tigete nduri nduri no mucanganyiko uyu ri ona mungingirania kanitha-ini ta imagine ta mutonyetie nyina wa Wangari kanitha-ini wanyita ukaingira mwana nake kaingire athuri metagirira atumia mathie mbere wanyita ukona mwena uria arora we ite ici cia haha thutha ri ukaringa mwena wa right watwara na haria ndirica-ini na ndirica watwara na ndirica hindi onake nä mwena wa left oha gatagatä-inä athie harä gatagatä-inä we ugatwarana na ndirica yake rä kuma haha kä-rä-inä rä we ugaikara hau wanyita ukona arehugurwo mukurora ni gugwetha aragwetha kuria waikara we ugatuona nduramuona nginya akihugurwo ukarorete mbere muhunjia kihunjio kiguo muhunjia atiriri mundu wothe ukire gukanitha na mutumia ake guoko iguru akoya guoko iguru mutumia akambiriria gugwetha agagwetha what is that now kapopoa ri kapopoa niyo igwa ndakwira ati okorwo ni mwathie handu mugithie handu ona kwahoteka thii munyitanite akorwo ni igongona kwahoteka twaranai ti igongona gutuikage ati ni uthoni wa your sister by the way na ni uthoni wa your sister we mwacuka matatu imwe niyo mwacuka nowe we makinya manana mbere yake kana utigitwo thutha tondu kwenda kuingirania nake utaki kuonwa naye akiri wake ai ni itangikirania na mundu itangenda kuonwa nake ugakiriga nginya nyumba ri andu ana magituranagia ngikonyo aiko muingi-ini na ngenda kuoneka me nake hamwe nyumba maikaraga atia aiko na kawiki nezi ndumwire by the way ngendo rekengwire we atiriri wanjoki rekengwire nie thina wakwa nawe kindu kia mbere ndu ni nyua njohi uko no ndije guko na gitambi Devika nani jago kwa na gitambi ndio ole agite tondu arakugiriire kana ndene magiaga magiaga takana gajo imagia kana akora karagiria mutwane nake ri ndumuhingukire ngoro nukire weka othie jimu kumera jimu bajoki eka ndo ataragenia na kire tumikira ona ndirenda guikara nawe muingi-ini nona kirinda wi ukihoi-ikiraga ke maraini na guku kianda kiraini ukororaga muno kirinda kiu wekira ni tutwaranaga nawe na ungigeria kuririkana nona tugithio thoni wa kama ndia twarania nawe ndietikiri guikarania nawe athire mbere uthoni uria ungi wa muiritu ule murata waku kiu no kio wikiraga iko ciothe thoni kiu wikagira nguo uyu emwe wewe ndenda ukuria kawi wa nguo emwe tikete nguo no wikiraga umwire kana mwathie kanitha-ini ri wakimwira atiriri wanjokie kaundu kamwe tu nigetha ngenagie twathie kanitha-ini hindi no ya praise and worship twakinya ni haria ha kuhoya ri you shout a lot those are not prayers kanua gaku ni gukaiguika nginya ngaigua thoni iyo ni shouting maundu maria hoyaga ona ndi njigua ati mathino tondu nduko ngikira mahoya maitu tondu indo iria hoyaga ti mabatara maitu mabatara maitu ni we turenda kugia kaburoti handu twake kaburoti kamucie gaitu we hindi na kweneana hari mwathani urahoera Uhuru ukahoera Ruto urathia wira uriku nduhoere mabataro maitu hoera maundu maria maratuthia nikio wonaga nie twathie kanitha-ini ri ndenda guikara haraihu tondu ndikwenda kwasocietwo nawe ndikwenda kwasocietwo nawe tondu ndikienda nginya ona andu onakorwo ni moje ndamamenyete nie twi nawe kukana wi mutumia wakwa yes wanjoki mikanyeo wikiraga ri ti arika riaku nduhotaga guthie nayo uthia ukihigukaga ta hiti kondu thia wega ti ucoga gwikira mikanyeo wirite gwikira fulati wanjoki Correct.
Mokimenyekire ona kenda ndawikarania na ndaguthienia nawe wajokinie kengwire ega ngori atiriri watuikire nyamu ino wagura no muthemba umwe wigi ino wikiraga ito wiga ikirago wifu gaga kwarukia getagwo atia ni wigi ga kuharukia kabigi wagituikire no kamwe gastairo kamwe niki wona gatarwire turari uthoni kuria kiriari kuria kange mari to no ko wari na kori na no ko wari na ko uthoni rio wa my sister ri yara tutigutwara jona niguo andu marerika go tata nginya ta kuheaga mbeca ta itaroraga mutumia wa no kimwirire nyumba tiguthie na kumwa kinya barabara ndoragia terere no kata kola tumia ngemekagira iratu na ngwe mwatire ni akanda mwire kuria nyumba mwire ruta ngwe ndobothe nduguthie nayo to ayo nguo nduguthie nayo okoro ti uguo ri we thi we wiki we enda ona kanitha ndiguthie akwa kuthoma ya wangu njiri nini ano akure utwara nake no mukuire kana iyo mukuire kana muthie nake riu munengerete kana na kangi kanini ka miaka 2 na wewe mbere makinya 6 na we na kale gakuru ka miaka 10 ate kiu nikio kire ugire uthie nakio we orio nikio taratwara nako kaiga gwe ngirita no ria ngirita zande ingitwara nake ni